Thiko 33 mbere ya githurano kinene gitafanitio na anyiti itemi makoretwo makihinyiriria bata wa Ateti guthingatithia thayu mbere hindi na thutha wa githurano kinene kia mweri ukite. Na nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie Ahuraniri matanyĩre igana rĩmwe a iturwa ngurani kuuma mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru gwĩkĩranĩra Ngirimiti ya atĩ nĩ makũhũra ũteti na njĩra ya thayu, ona thengia wa gũkorwo marĩ a miahu ngurani ya kiuteti, na igongona rĩrĩ rĩrekĩrirwo wũira nĩ kĩama kĩa athomi mwena ũyũ NPA na hamwe na atongoria a kĩndini. Hatirĩ gĩtũmi kĩa andũ makorwo makĩrũa thutha nĩ ũndũ wa mũndũ, na kĩrĩa kĩho nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthoma manifestos iria ciho na kũria andũ arĩa maretha itĩ ũrĩa mekũhota gwĩka na kuona maũndũ marĩa andũ marerirwo nĩ maũndũ mangĩkĩka, na nĩgetha thutha wa githurano bũrũri ũgakorwo na andũ mekũhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩteithia mwananchi. Because being a cosmopolitan, we saw it is wise as professionals we bring all the aspirants, all the IBC people, then we bring also all the opinion leaders, as you see all of them they are here. Mũikarĩri gĩtĩ wa NPA Eskimos Kobia augĩte maratuire itua rĩrĩ rĩa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki wa atongoria nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahunjia thayu. Kobia akiuga atĩ ũrĩa ũgũthiĩ mugaru na Ngirimiti ĩno nĩ ekũng'ethanĩrwo nake kĩwatho. Thayu nĩ ũkũigwo, na nĩguo ndaigua andũ arĩa othe macaina akondi o moiga, andũ a makanitha, atongoria, ahũri a biacara, athomi othe nĩguo moiga nĩ mekũiga thayu. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa gĩthurano, aingĩ a aruti wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa mwena wa Naivasha maikaraga na haho, na amwe magathama magĩtigĩra haro cia kĩndũrĩrĩ iria cingĩyumĩria mwena ũyũ wa Naivasha, na ũguo makorwo nĩ mawĩra mao. In the last elections we have seen what has happened. There is a lot of people who have a fear even today. During 2008 and 2007 and what they encountered. So when there is no peace, most of the people in the flower industry, they tend to move. Andũ maikaranie ta neighbors, tondũ even thutha wa githurano andũ nĩ magakorwo o magĩthiĩ na mbere ũrĩa maikaraga, kũrĩa hoyaga cumbĩ ũgathiĩ na mbere kũhoya, mũndũ ũrĩa ũkũrutagĩra wĩra agathiĩ na mbere, ũrĩa mũhũra biacara nake, na ithuothe tũrĩ andũ a bũrũri ũmwe na bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ. We have a representative from the flower industry who ensures we conduct meetings there, we sensitize them, we tell them security is beefed around. But we are taking caution because what happened in our neighboring sub-county, you never know it could happen in Naivasha. Atongoria aya maugite atĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre hamwe na mĩario ĩrĩa ĩngĩrekererio nĩ atongoria ya gũcũgĩra ngũĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩtũma mũingĩ gũkanĩrĩra. Thirikari nayo particularly ambunge arĩa makoretwo meho makorwo makĩhota gũkũrora maũndũ ma kĩmũthingi ma andũ, ũndũ ta ũhoro wacio wa irio twagweta, ũhoro ũcio wa maguta na ũhoro wa wandĩkani na opportunities iria ciagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.